Mĩhang'o ya kwambatĩria kĩharo kĩa Nyayo kinyagia ikĩro-inĩ cia kĩmabũrũri yambĩkirwo mweri-inĩ wa gatano mwaka-inĩ wa 2017 ĩndĩ kinyagia rĩu ndĩrĩ yarĩka. Mĩhang'o ĩno ndĩaheanĩirwo ihinda rĩrĩa ĩkarĩka na yagaĩirwo ciringi mirioni 400 nĩ thirikari na igĩcoka kuongererwo ciringi mirioni 150. Mĩaka ĩrĩ thutha ũcio, wĩra ũrĩa ũrutĩtwo kĩharo-inĩ gĩkĩ ona ndũkinyĩte nuthu ya ũrĩa watanyĩtwo nĩ amu wabici cia kĩharo gĩkĩ na nyeki ya kĩrĩu ya kĩharo gatagatĩ nocio ironekana kwerũhio, itĩ cia kĩrĩu iria ciĩtĩkĩrĩkĩte kĩmabũrũri nacio ciĩkĩrĩtwo o gĩcigo-inĩ kĩnini gĩa kĩharo harĩ na mũtaro ũthondeketwo gũkũ kĩharo-inĩ wa kũgiria macambĩki gũkinyĩra athaki na ningĩ no wa gũthereria maĩ ona gũtuĩka onaguo ndũrĩkĩte harĩa hakoragwo na TV ya kuonania ũrĩa mbĩtĩka irathĩanwo hatirĩ hararĩka cingĩrĩro cia kĩharo gĩkĩ imwe ona itirĩ irahutio. Kũrĩa andũ maikaraga kĩharo-inĩ gĩkĩ kũingĩ gũtiĩkĩrĩtwo itĩ o tiga kũhakwo rangi ũrĩa wanjĩrĩirie kwambũka na ona cuma cia kĩharo gĩkĩ no ihakĩtwo rangi. Kambuni ya Lexis International nĩyo yahetwo kandarathi ĩno ĩndĩ mĩeri ĩrĩ mĩthiru mũrũgamĩrĩri wayo Chandresh Babaria nĩamenyithirie kamĩtĩ ya mathako ya mbunge atĩ thirikari ndĩmũrĩhĩte ciringi mirioni 120 cia wĩra ũrĩa arutire na hihi nĩkĩo gĩtũmi mĩhang'o ĩno ĩtiganĩirio. Kĩharo kĩu kĩarĩ gĩkĩrwo itĩ, kĩgitwo, rĩingĩrĩro rĩa andũ a gũtĩĩka rĩkĩrwo ngathĩ ya thitima na gĩthondekwo ũndũ kĩngĩhũthĩrwo kinyagia nĩ andũ arĩa marĩ mawathe. Kwerũhia kĩharo gĩkĩ kĩa Nyayo warĩ watho warutĩtwo nĩ kĩama kĩa mũbira wa magũrũ Afrika CAF hamwe na gĩa thĩ yothe FIFA nĩguo kĩharo kĩu gĩkinye ikĩro cia kĩmabũrũri na kumana na kwaga gũthondekwo Kenya nĩ yatunyũkithirio rũtha rwa kũharĩria mbĩtĩka cia CHAN mwaka wa 2018 na rĩu Kenya ĩrĩ na kĩharo kĩmwe tu gĩa kĩmabũrũri gĩa Kasarani. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.